Muiritu uyu uria ni wa ukuru wa miaka 15 kuma mwena wa Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu akoretwo akihahamwo kimwiri ni ithe na gucoka kurutirwo mikana ya kugerwo ngero ageria kumbura ndeto icio. Mwaka muhituku ni ohire nda na ithe agicoka kumuhithia mwena wa Naivasha kuria agiriire mwana, ndeto igicoka kumbuka ati ithe niwe ukoretwo agikenia nake kimwiri. Akinyitani anjirire ndikae kumbura thiri ino tondu thiri ino ndamiumbura ni nguthira ndeika na ni ndahotire ngikira no thutha-ini ni ndiracokire ndiraumbura thiri ndirera mamuitu nake mamuitu acokire akimutwara aracoka aramutwara kuu borithi. Ananiambia hata nikikaa miaka 10 nitakutoa, nitakuja kwenu. Sasa hata jana sikulala huku, hii nyumba sikulala, nililala kwa huyu wa Faith. David Bogua riu ahingiritwo session ya borithi agitanywo gukinywo igoti-ini kuhingurirwo thitango. Family yake ikiuga ni akoretwo akimarutira mikana ya kumagera ngero riria rirekererio, undu uria ucungiriirie makorwo magithara kuma mucii. Ni akoragwo akirwo no mamu ni akiraga tondu baba itu ni uria wa kunegena muno, wa gutinda kinegenia mundu, na mamu igwo horo ni ahoragira ndatindagira na maundu maingi. Ni tondu ni arathukiirie maica ndonaga ono ohirwo. Athuri nitwikinye gwikinya to mitugo ti miega tondu ti mitugo ya mundu wina miaka 55 iyo mitugo itenda igua na ndigite kuigua kwanja mwana waku uciarite waku manda yaku. Riu tukaigua tuconokete muno ithu andu itura turi aconoku guconoka haifu njuru. Mahoete thirikari kumahe ugitiri na ningi kihoto kia mwana wao gikorwo gikirumirirwo kuona kwa ihinda ni anyariritwo kimwiri undu umwe na meciria. Ti ati ni undu ukenetie andu, ti undu tungigathiriria, ni undu muru tondu riu na mundu athiimite mwana wake thutha okuria wa mutuma ukathii umumete thutha tondu amenya uria wi mbere yake ahana ati ni ruo runyitite andu othe, ti ruo rwa mundu umwe. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.